Matongoretio nĩ Bishop David Thagana, ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa kanjũ ya makanitha ma kĩroho gũkũ bũrũri-inĩ. Ahunjia nĩ makumithĩtie ngucanio cia atongoria kĩng'ang'a-inĩ, magĩcakaya gũkanĩrĩra gũkũ kwaya kũrikia bũrũri thĩna-inĩ, makĩmũrĩka kwĩhĩrĩria kwa ngurutano gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari. Ahunjia aya maugĩte bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrahona kumana na moritũ ma COVID-19 na kĩng'ũki kĩa ng'aragu, makĩhoya atongoria kũrongoreria ũgacĩru na mĩikarĩre ya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. No twende mũno ũhoro wa atongoria aitũ magĩe na thayũ, nĩ ũndũ gũtarĩ na thayũ onao enyewe acio atongoria acio nene matingĩhota gũikara bũrũri ũyũ. Nĩ twaigua bũrũri ta Rwanda, twaigua bũrũri ta Congo, ona rĩrĩa kwanagĩa na thogothogo, ona acio atongu, acio atongoria acio mene onene kwagĩa thogothogo, onao matikaraga bũrũri ũcio, matuĩkaga andũ metagwo exile, magathama magathiĩ kũndũ kũngĩ, tondũ nao matingĩtirĩrĩria thogora wa ruo wa gĩthayũ. Nĩ ũru mũno rĩrĩa atongoria maikanĩrie ciugo, tondũ o mũtongoria nĩ arĩa andũ ake arĩa mamũrũmagĩrĩra, na kaingĩ nĩo makoragwo me role models atongoria acio. Koguo andũ mona magĩcokanĩria ciugo, ona mambagĩrĩria gwĩka oro ũguo, na no tũcoke thogothogo-inĩ twanakorwo nacio na tũtingĩenda. Maugĩte njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka ũtongoria ĩrĩ na ũhoti wa kũgũithia ũtonga wa bũrũri, magĩcakaya atĩ igithia kuma mabũrũri ma nanja makoretwo magĩtigĩra kwambia biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro wa gũcokanĩria kĩng'ang'a-inĩ nĩ ũratũtũma nginya andũ arĩa mangĩũka kuonjorithia gũkũ metigĩre, na ũgatũma ona arĩa mekuo mũkenya ũcio ũrendwo arĩhe igoti agetigĩra gũthiĩ kũhingũra biacara yake. Ũhoro nĩ wahotanire kana ũkĩhotwo, reke twarũgama harĩa tũtige gũtinda tũkĩhũrana gatagatĩ gaitũ, tondũ inyuĩ mwahũrana ona ithuĩ tũtirĩteithia, no na tũrĩ ahunjia twageria kũnyitithania cirika, inyuĩ na inyuĩ mwageria kũmatigithũkania, wĩra witũ ũkaritũha mũno makĩria. Oho ahunjia nĩ morĩtie thirikari kwĩhĩka kũnyihĩria mũkenya thogora wa mũtũrĩre, makiuga kwa ihinda rĩrĩ thogora wa indo ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Kenya na njĩra nene. Ũhoro wa ng'aragu wĩkuo na magoti marĩ igũrũ, na mũtũrĩre ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ, na ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ wa bata mũno ihinda rĩrĩ nĩ thirikari kũgeria mũno gũcokia mũtũrĩre thĩ na kũnyihanyihia magoti marĩa maratũma mũtũrĩre ũcio ũthiĩ igũrũ. Marĩtio rĩrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na atongoria a ngwatanĩro ya Azimio mathiĩte na mbere na gwĩka mĩcemanio ya mũingĩ, makĩmenereria ũtongoria wa President William Ruto, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũremwo kũhingia irĩkanĩro kũrĩ a Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.